Bwana asifiwe. Nitako Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Nindoka uringi na program yaku ndatumai. Ririkana ati muthenya wa umuthi turaria kana kiumia giki tukoretwo tukiaria na tukiruta uhoro wa kuririkana kana uhoro wa kwaga gukanariganirwo. Ungithoma kirikaniro ni maita maingi muno gicokerete kiugo giki. Menya gukanariganirwo, menyai mutikanariganirwo. Ukuririkana rwimbo ruinagwo ati nacio ciana cianyu ingikamuria kira gatumire muhanda ihiga riri ni Ngai urathana agiatha ciana cia Israeli handai ihiga riri haha no ciana cianyu ingikamuria niki gatumire muri hande ri mugacira ni kiririkano twahandire ihiga riri twikaria kiririkano uria twakurirwo ukombo-ini. Uguo menya mundu wa Ngai ati Ngai ni expectaga hingo ciothe muturire-ini waku wahotanirwo ni Ngai, wonio ni Ngai wendo, wonio ni Ngai utugi, ugatigirira ni hari kaundu uratiga weka, ni hari kamaka uratiga wekira gagukana kuririkanagia riria warutirwo ruo-ini, gagukana kuririkanagia riria wehereirio kiha, gagukana kuririkanagia riria wehereirio ruo na riria Ngai akugiririe maithori, to ni kuri hinya muingi muno thiini wa kindu gigwitwo kiririkano. Ningwenda tuthome kirikaniro hamwe nawe thiini wa ibuku ria Thaburi 9 wa 17 iroiga atiriri, andu aria oru makarekereria kwa aria akuo kou no kuo ndurire ciothe iria iriganagirwo ni Ngai igathie. Ndurire ciothe iria iriganagirwo ni Ngai, ndurire ciothe iria iriganagirwo ni uhotani uria Ngai acihete, ndurire ciothe iria iriganagirwo ni mbara iria Ngai acirũĩrĩire, ati kuria igathie no kwa ngoma na no gwa Shaitani. Kuriganirwo ti kwega, kiriganirwo ni ugwati. Menya gukanariganirwo mundu wa Ngai, menya ndukanariganirwo mundu wa baba. Ikaraga ukaririkanaga kuria Ngai akurutite, ikaraga ukaririkanaga bara iria Ngai akurũĩrĩire, ikaraga ukaririkanaga uhotani uria Ngai aheanite thiini wa muturire waku. Riria wi ngari-ini iyo yaku ugitwarithio uguo barabara ugithio uguo kenete kana ukiinaga kana ugikaga uria wendete guthio ugikaga, menya gukanariganirwo ati ni kuri hindi waturaga uthiaga maguru, hindi ria kwihumba nguo iyo yaku njega uguo kiumura uguo na bara, hindi ria guthie wardrobe yaku gakora wina nguo nyingi cia magarurira maingi. Menya gukanariganirwo ati ni kuri hindi watuire nguo emwe kana watuire na nguo emwe ria ndio agani yo yakoragwo i Sunday best hindi ciothe ugithie kanitha noyo, ugithie mahoya noyo, ugithie kuria guothe wathiaga noyo na ni woikaine nayo, hindi iyo waturaga nayo emwe. Menya gukanariganirwo tondu riria ukariganirwo ndukona ta kuri change igite muturire-ini waku na ndukagia gitumi gia gucokeria Ngai ngatho. Hindi iria gwikira kiratu kiu giaku na rucio gekira kingi okio gekira kingi, menya gukanariganirwo riria watuire uthiaga maguru matheri utari iratu na riria wageire muno ukigia kimwe ukigotha nakio miaka 5. Menya gukanariganirwo mundu wa Ngai, menya gukanariganirwo hindi iria waria ukahuna no gakoma toroga ugokira wega rucini uhurukite. Menya gukanariganirwo ati ni kuri hindi waninaga thikũ 2-3 tutari gia kuria mwatindagira na mukararira. Menya gukanariganirwo riria ukariganirwo ni macio ri ni ugakunderia kana ni ukagiriria kirathimo kia Ngai guka thiini wa muturire waku, tondu Ngai ndatwaranaga na andu aria mariganagirwo. Ngai ndarathimaga na ndonekanagira andu aria marathimagwo. Hindi iria kwihaka maguta ugacaina na ukanyoroka, hindi iria kwihaka makeup aria mwihakaga makeup uguo kagira ukanyoroka. Menya gukanariganirwo miaka iria wehakire maguta ma kuria na magukama mundu wa Ngai. Menya gukanariganirwo wina undu Ngai agwikire, wi handu Ngai akurutite, wina maundu maingi muno na mbara nyingi muno Ngai akurũĩrĩire na agakuhotanira. Mundu wa Ngai menya gukanariganirwo. Icio nicio ciugo iria na nikio kiugo kiria turaria kiumia giki, uhoro wa kwaga gukanariganirwo, kwaga gukanariganirwo. Ni hari mundu wa kirikaniro wetagwo Nebukadnezaru warathimirwo ni Ngai na akiheo hotani munene muno, agikinya handu akiona ni hinya wakwa hati Ngai ni hinya wakwa ni uhoti wakwa, akiyurwo ni mwitio munene. Hindi iria gwakinyire hau Ngai amuhukirie akimuhinyia agituika ta nyamu ya githaka ariage nyeki ta nyamu cia githaka ni undu wa kiugo kiu gitagwo kuriganirwo. Ugakinya handu kariganirwo ni Ngai unginyitie haha
ona ukonaga andu aria angita matari andu ugakinyaga handu ukona ni githomo giakwa kinginyitie haha nini ugi uria ngoragwo ndinaguo unginyitie haha Ngai ni athoire muno andu acio na mbere ya Ngai ametaga irimu mundu wothe utaririkanaga mundu wothe wikiriganiro mbere ya Ngai ni kirimu menya gukanariganirwo mundu wa Ngai nigetha ndukanoneke ni maitho ma Ngai wi mukigu menya gukanariganirwo ukanariganirwo ni kuria umite mundu ungi umwe tuheagwo rugano rwake wathondekire meri nene muno yetagwo Titanic uria ehorire githori na akigatha ati gutire mundu ona umwe ona Ngai we mwene ndangihota gutobereria meri ino nginya muthe gutikagetwo irio mai-ini gutire gicukuru makiao na kimwe kiri kiagiri kana kugwitwire ni undu wa kindu kiu gigwitwo kuriganirwo kana kwaga gutambura Ngai ni athoire muno kiugo kiria twendete kuhuthira muno ai tigane niere niĩ tigane githomo niĩ githomo tije itherũ na githomo niĩ biacara tije itherũ nayo theirie njukagira rucini uguo wonaga tari kio giaku gitumite ukinye hau tari kwirutanaria gwaku gutumite ukinye hau tari ugi waku kana umenye waku tumite ukinye hau ngwenda gukwira tiguo ni Ngai utumite no menye gukanariganirwo ati ni kuri miaka kana ni kuri hindi waturite ruo waturite kieha-ini waturite maithori-ini mundu wa Ngai menya gukanariganirwo na wikare uwi na witikitie ati Ngai nowe wiki wambararagia andu ti mundu ti kio kia mundu ti githomo kana digiri iria we nacio no Ngai nowe wiki wambararagia mundu angikorwo Ngai ni akwambararitie angikorwo Ngai ni akurathimite o haria uri o kiria we nakio o haria ukinyite kwenda we umenye kuma muthenya wa umuthi ati ni Ngai ugukinyitie hau na riria ukariganirwo noho mukoranirwo nake hindi riria ukariganirwo noho ukagira kindu gigwitwo uiguano na Ngai uguo maundu ma kuria umite mari ogereire no hotani uria we naguo ndukanariganirwo menyaga kana ikagirira muno rimwe na guikaria ciana ciaku thi ugaciiraga kuria umite mari ogereire matige kuonaga ta wekorire uguo weigana o uguo hana we na mbia o uguo ri ugitwariragia mutoka ya uguo maikaragia thi ukamera no gatuma mamenye nigetha mamenye ati ni Ngai ugukinyitie kana umukinyitie haria muri kana haria mukinyite Ngai arokurathima na Ngai agwike wega njitikirie tukinye hau muthenya wa umuthi tugathie na mbere muthenya ucio ungi kiumia giki giothe ndiramurinya topic ni ino ya kwaga gukanariganirwo kana kindu gigwitwo kuririkana gwifata na kiriganiro ni ugwati thiini wa ritwa ria Jesu reke tuhoe mwathani thiini wa Kristo Jesu thank you ni undu wa kigo giaku ke muoyo na kiigana tawe gitwaragiria mwathani gigacenjia miturire itu twagucokeria ngatho na twakugatha na ndahoya ayothe mathikiriirie na manjindoreire itikira mwathani kumateithia kwaga gukanariganirwo na nigetha irathimo ciaku Ngai itikana maume ikuhi thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twetikira ringi twacokia ngatho amen and amen God bless you tonane muthenya ucio ungi thank you